atheru mwiharirie niguo tukamutunge wathani unene wanene Yesu mwathani witu yaracoka ria keri ibuku-ini ria muoyo maritwa magitano mundu na ritwa riake ugakorwo na kieha o hamwe na gikeno maritwa magitano ibuku-ini ria muoyo Kenariri na mwago alaika mudenyo yuritua wega muno Bishop Modo ogogitwo Bishop ni tondu wa rwimbo rwaku rwega muno ati maritwa magitanwo kuria ibuku-ini ria muoyo warakiuria ugagikorwo ha ndirenda uikare mitambo-ini ni tondu nikuo tukiri na twina mundu gwitwo Gitonga Bishop Gitonga eguku muthenya wa umuthi ndirakwira ukihariririe uria ukiharagiriria ni tondu muthenya wa umuthi guku tukiguaga na mitheko ni tondu aheanaga uhoro agacoka agakiwikira wa gugithekia mundu ona uma na kieha gagithira ni tondu uria agitukenagia na muthenya wa umuthi eguku na ni agiukire na ni njui ndarakiriganirwo ni haria agitigeire uhoro ni tondu uhoro bado ukiri oroho na nikio akiri guku muthenya wa umuthi ndirenda ugithie kuria ng'enda-ini citu cia FB nigetha utuike wa go search Sky Cable TV utuike wa go search na warikia go search o follow warikia ko follow o like warikia ko like share urehe andu kwa uingi nigetha tugikene hamwe nao ni tondu umuthi kwina magegania guku na ucoke uthie kuria YouTube warikia gukinya YouTube o subscribe nigetha na ithwe tugikene ni tondu nikio twiha muthenya wa umuthi nigetha tukenie mundu na uria ungi na warikia go subscribe riu kiandike haria kianda utwire ni uratwirorera na wandika ni tukumenya ukiri hamwe na ithwe ikara mitambo-ini nie ngetwo Rose Praiser Ngai arogikurathima karibu sana Mr. Gitonga twakunyita ugeni guku gwa Sky TV. Asante sana. Ndiradirikana haria twakitigireire haria Joshua mwe Rose ne ya bejokie gatho neguo twa TV ya Sky Cable nito twa gutweka mweke neguo gakumembere kihoro wa Ngai na gutariria tu aitu
thabarĩ ĩno ya ndungata cia Ngai niguo thabarĩ ĩno rũci nĩ njamanĩtie na andũ aingĩ mũno kiumagara angĩ mĩtambo-inĩ makĩnja nĩ marathimĩtwo mũno nĩ kĩbindi na ingĩ makanjĩra nguo iria imwe ndakinya mĩtambo-inĩ mũkĩra ngeithi cia andũ ingĩ mũno makũithia makena mũno nĩwe nĩ tondũ wa interview yaku na makanjĩra nguo wĩ mũrathime mũno na andũ aingĩ mũno nĩ makenete Rose tondũ wa kĩbindi gĩkĩ gitũ na ũhoro ũyũ wa gwĩtarĩria andũ thabarĩ ĩno tondũ rĩngĩ matimĩũĩ nĩ harĩ mũirĩtu ũranjĩre agĩkorwo ũguo nĩguo mũndũ akĩharagĩrio nĩraigua ndanetira akwaya kwĩricũkwo yanjĩra magĩa na hinya ndata ĩyo nĩyo thabarĩ na nĩyo tũmaga mũndũ agatuĩka mũndũ kũna andũ arĩa othe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Rose ona andũ arĩa senior mbere itũ ona arĩa manakorwo mena njata nene mũno mũndũ ũcio ũngĩthiĩ ũmũhe karũgano we nako mena karũgano aini arĩa njũĩ mambatĩte mũno nĩ marĩ rũgano Rose gũtirĩ mũndũ ũngĩkora arĩ igũrũ mũno ũtakorwo na karũgano angĩheana angĩhoywo kĩrĩra ũguo Rose witũ nĩ ndakena gũcoka mĩtambo-inĩ o rĩngĩ ndirikanie mwĩroreri wa Sky Cable njĩtagwo Bishop Samuel Gitonga wa makanitha ma Peniel Deliverance and Healing Church na ndaugire makanitha macio makoragwo gũkũ Hunters kanitha witũ headquarter ĩgũ Kasarani headquarter nĩ Kasarani tunakwenda kũrĩa Murang'a twetagwo Karugia na kũrĩa Mũkũrũ-inĩ na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho tondũ wa gũtwĩtĩkia tũmũtungatĩre ndakwĩrwo twĩna nginyagia andũ acirika itũ marĩ diaspora kũrĩa US na kũngĩ na nĩ tũcokagia Ngai ngatho tondũ wa gũtũhe nembe ĩyo na nginya no nĩ makoretwo makĩrorera Sky Cable TV na makakena mũno na Rose witũ no njuge nĩ thiĩte mũno Sky Cable nĩ thiĩte na ndĩrathiĩ haraihu na andũ aingĩ nĩ marakenio mũno nĩyo na maka mũndũ wa ũhoro tũraheana tũhe mũndũ mũranjĩrire niĩ ndirĩciragia nĩ mũndũ aharagĩrĩrio na rĩu ũguo nĩ rahingũra andũ maitho ũguo ngiuge Ngai witũ nĩ mwega na kuma kwĩrĩgana Jesu no mwathani na no ndĩrahunjia no ndĩratungatĩra Ngai ona kana ciahingwo no tũrahunjia mĩtambo-inĩ Rose na rĩu rĩ mũrahunjĩria tondũ kanitha nĩ ndĩrona nĩma nĩ hinge rĩ no kĩũndũ gĩkĩ ndĩrona kĩhutĩtio Nairobi tondũ na gũkũ kũngĩ ndĩrakĩona kanitha nĩ iragĩthiĩ na mbere ngakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ kĩũndũ gĩkĩ tu arĩo kanitha kĩngĩ affect hone tũraigua tũrĩa hatĩke tondũ makanitha maitũ maramagĩna gũkũ Nyĩrĩ na Murang'a no marathiĩ na mbere o wega no rĩu nginya nani magakorwo matingĩnyona kuo tondũ ngĩkiuma Nairobi mũhingĩrie Nairobi rĩu ngakĩmera mahunjĩrio nĩ arĩa marĩ kuo twa Ibrahim endire Gitonga kĩa Lazaro kĩerirwo no mahunjĩrio nĩ acio marĩ kũu na rĩu kĩrĩa nĩ maraikia kĩrĩa matingĩruta Rose andũ a mainũka matihothaga reke kwĩra andũ aingĩ Rose maruta nĩ gũkorwo mauma hau kanitha nĩ marakuona nĩ maraconoka ti atĩ marutaga nĩ kwenda aya ona andũ aingĩ matagĩũkaga kanitha nĩ kwenda Ngai aya nĩ mũtugo ũkoragwo ho wa gũthiĩ kanitha na nĩ magũka makore pastor nĩ agũka akore pastor nĩ aconoka gũikara nyũmba ĩna ngĩte nĩ maumire ũguo nĩ gĩtũmire he kanitha-inĩ ũguo kũngĩgĩa kamweke gakwaga gũka mahingũrĩrwo maticokaga reke kwĩra Rose kanitha ciahingirwo rĩa mbere 2019 ũyũ ũratungatĩte ũndũ wa gũcokereria ũrarĩ wĩra mũritũ mũno tondũ kũrĩ mũndũ wathiĩrĩire hau agĩthiĩ biũ tondũ mũndũ ũyũ ndarendaga rĩrĩ ndarendete kanitha ndoka kanitha nĩ kwenda Ngai no protini mandũ nĩ mauma ona agĩcora hau tiguo hau arĩ wika ũguo rĩrĩa mahingũrwo mũrango wa kũinũka rĩ mathire mathiĩte ũrĩa wendaga kũnyua kĩnyua aya tondũ no manyuaga no makũnyua ona nĩ moke tũhoere rĩngĩ koguo ũrenda kwĩra mwĩroreri atĩ kanitha nĩ ĩteithagĩrĩria mũndũ hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ hĩndĩ andũ marathiĩ kanitha-inĩ rĩ tũkorwo tũkĩnyite andũ aingĩ mũno no nĩ rĩu kĩng'ũki gĩkĩ gĩtiramenya ũguo rĩu nĩgĩo kĩng'ũki gĩtirakũrana tondũ rĩtagwo itũhũhũ nĩ ta gĩũkĩte itũhũhũ rĩrĩ gũka rĩ ũngĩaga kwĩhũga ona ũrĩ ũthĩrĩ gũthiĩ nawe nĩguo itũhũhũ na nĩkĩo tũmĩtwo wone nginyagia Musa akĩrwo atĩrĩrĩ ĩra andũ mathĩnje kagondu maingĩre nyũmba thĩinĩ nĩguo macoke mekĩre arama mĩrango-inĩ macoke mahinge mĩrango maikare thĩinĩ mũraika wa gĩkuũ agĩũka nĩ arĩrũga akora arama ya thakame na inyuothe mũkorwo mũrĩ thĩ
tondu ni tuhuhu na ituhuhu ria gukora nja ona ri mutungatiri riguthie nawe na Jesu atigwa rio Jesu na ngai atigwa ri matuini muri ka gikuo ko ne gukorire nja aguituka nawe na thina mbe na kuraga Biblia athio na mbe oguo tori ari tuhuhu no nginyagia mangiathikire niguo rĩu nĩ ituhu rĩũkĩte niguo rĩtigĩrĩra kũmenya kana wĩ mũtungatĩri niguo rĩtigĩrĩra kũmenya kana wĩ askofu rĩtigĩrĩra kinyagia cibu wa kwanyu ituhu rĩoka wĩhũge ũngĩakwĩhũga rĩrĩa athiĩ nawe wa no nginya twĩhũge tareke nyambe thome comment irandikwa hai mũndũ gwĩtwo David Mwangi kuma kũrĩa Kariũbangi arauga mĩtambo-inĩ mũno Grace James Grace James arauga mwathani ayogoci muri arathime ciana cia baba amen amen na no acoka akiuga ati mutungatiri haya mukire na rosi kuria mitambo-ini Grace tukire guku ikaria mitambo-ini na ukirehe andu aingi na mundu gwitwo George Wina aria mitambo-ini na arauga Nicole Tune kabisa God bless you man of God gauo ukiria murathime ona gugituika no urakigerera tumathine ndio mutaithie Grace James cio igua ri ni cousin yakwa haya koguo ari mitambo-ini ni cousin yakwa cio ni mitambo-ini ni cousin ya mutimia wakwa first cousin leo tukakihikania kwa twina Sir James wana cio marathimetwo andu acio muno muno cousin ikahikio gukahikania tungatiri mabishopu kuo leo mundu gwitwo Grace James ri wenio ini twana korona kama one maingi kinyo hiki wako kirugamirwo ni warugambagirira nguo Grace auga ndukurugamira ni uguo ni wari mato ni wari manager wako na ni murathime muno murata wakwa muno na no tukimuri athi na mbe na gucia na gwita andu aingi niguo amen Grace Gopu ni urakeigua ri orerwo na bado ni hakeingiro ngioretwo Grace Mirera muri arathime ndungata ici tukakiuga amen amen Grace Mirera ri wiri ndamuhoyagira akienda visa aguthie muri mara ni ndaimo okay tete muhoere no hindi wakinya ri ni ndauma embassy ndaimo koguo we wahoyagira mundu na ni uimirwo ona akoriti hota nginya kwaria akija tugata kaindo ka uhoere nyone visa no to thani muhoere na visa Goria mwathani haha thiaga atende na hinya na ndamuhoera we agithia kio Ngai nĩ mũritũ na arakiuga atĩrĩrĩ Pastor Gitonga na Rose nĩ nyendete show yanyu mũno amen ũguo nĩ arakiuga Grace ũrathimwo nĩ Ngai thengio mũno nake David Mwangi ũcio ũraigua rĩ David nĩ mũtungatĩri nake nderete kĩroho aya ona no tuma thĩna-inĩ rĩ nĩ tũreraga angĩ nĩgetha rĩrĩa tũgauma tũgakorwo tũtarĩ hori no ndũkagũgame mũmenyaga haha harĩ na ngũri ũgacoka ũkaingĩria mũndũ ngũri-inĩ ndwende kũnyitwo anyitirwo nĩ Jehova arehwo Jeremia nginya andũ akĩra Ngai wahenereirie kĩhenerereka Nugo nĩ kwenereria waheneria ngĩka atĩa ngĩhenerereka rĩu nake David ahenereirio ngĩhenerereka rĩu tũkora rĩ ngĩmũnyita guoko ndamunyita guoko rĩ rĩrĩa ndonire nĩ agimara rĩ tũkĩmũtũma werũ-inĩ na rĩu werũ-inĩ mathire naũ werũ-inĩ rĩu ndakĩrĩ na ũrĩa ũmwĩtire koguo na nĩ ahũranĩte na ngaumĩra tũmũrerete tũkĩmwĩkagĩra hinya aya Pastor Mukundi bado no ndiragĩkuona urauga wow show sawa muno na rĩu nake Grace no aragĩcokera gakwĩra atĩ Rose mwĩre twathomaga nake Sunday school kũrĩa Gaikundo twarĩ nake kire ũrĩa mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Grace James rĩ nĩ twehigaga nao thikũ iria ithatũ koguo tiria wahingĩte tiria ndetigagĩra iria cia mũkere mũtungatĩri icio nĩ ciatwĩkagĩra guoya tondũ kwanjaragia no ũrũme tondũ ciarĩ cia kĩambĩrĩria na tũrĩ ũrakĩmenyera ici twathiaga na Grace James kũrĩa Gaikundo tũgagĩthiĩ kũrĩa tũgakĩhinga no thĩna guokaga andũ a kanitha ingĩ rĩrĩ kanitha warĩ mũnene nĩ headquarter guoka andũ mauma akĩa wa mũrũrũ marĩkia kĩrĩa rĩ gũthoma makarĩa tũkĩra andũ arĩa tũraheririo mugatigwo mwĩhingĩte andũ mararia ngewe ũcio tiagwo mũndũ ũgwĩtwo Mary Size
arauga egithurai no arage kwirorera muno. Amen. Ni mandungata no ndungata ndirikanaga gacuru kanitha-ini ni Grace Mirera. Rĩu reke ngwĩre harĩ ũndũ ũreruo nĩ rĩrĩ nĩ my senior Bishop JJ arauga no nginya ũhũthĩre hakiri kũngĩthũka. Na nĩ Bishop nyendete mũno nĩ my senior. Rĩu no nginya ũhũthĩre hakiri kũngĩkatia kũngĩthũka. Rĩu Grace gacũrũ ka kararirikana rĩ nĩ kuona mbeca nĩregire kũrĩhĩka cia horo. Rĩu tũkamatũngĩrugĩra andũ ũcũrũ rĩrĩ moko marĩa hũtu. Tukamenderia marĩ kĩimba tukamenderia nĩgetha muone cia kũrĩha horo nĩgetha cigane cia kũrĩha horo no nginya hũthĩra hakiri he handũ Ngai agũtigaga na rĩu wakaga na mũtu tũthiĩ tũgũkĩruga ngũire ndĩrakwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa ũtungata rĩrĩa ndĩrarĩ haha kĩndũ kĩa mbere wambe gũkorwo wĩ ndũgũ na mũtumia wambe ũtigire biũ mũtiroranwo rĩu kũngĩona ũgakĩnyihagia tondũ wathũkia rĩu ũmenya nĩwe warugaga ũcũrũ rĩrĩa imagine mũngĩkĩhĩtania Saturday ndangĩruga cũrũ ũmenya ndangĩũruga koguo mbeca nĩ makũmenya mũtirĩ hamwe tondũ ũcũrũ matirawo challenge nene mũratugana nĩ atumia niĩ kaĩ hakwa niĩ ndingĩkĩenda gũtuĩka mũtumia wa Bishop rĩu gũtuĩka no nginya mũgerie gũthondeka na kwanja ngoma cia gwatungatĩri mĩciĩ ciũkaga njuma hwaĩ-inĩ hakaumĩra kĩũndũ Rose witũ mũkahĩngĩcana rĩu Sunday angĩaga gũka andũ nĩ mamenya na maragia na mĩhehu na korwo mamenya ũhoro wa gwaku mbere ona ũtoĩ we makauga ona wa Bishop rĩ nĩ athiĩte nĩ mũthiu ndarĩ kuo rĩu nĩ wona ũhoro mũhiũ ta ũcio na kũrĩ mũndũ ũgũkĩte ũtĩ mũthondekere family na nĩ akoraga waku nĩ athiĩ torĩa Grace akoraga ndĩmwohere visa na niĩ nĩ nyimirwo rĩu wĩra wa ũtungata no nginya ũkorwo na ngoro njariĩ tondũ nona wahora mũndũ ũyũ athiĩ akone na nyuma kuo ndaimwo na nĩonire na Ngai agatigwo arĩ o Ngai na koguo rĩ Victoria Paul augaga atĩrĩrĩ niĩ ndatuĩkaga thĩna mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩgetha mũndũ ũngĩ agĩe kĩrathimo. Exactly wona wetwo ũrĩ mũtungatĩri rĩ na wetwo ũrĩ apostle rĩ andũ nĩmenda mũno gwĩta apostle fulani na kĩ wona wetwo rĩ ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrĩkĩo kĩa bata tiga we wĩ kĩara Paulo augire tũrĩ kĩara gĩa gũikio takataka tondũ hau nĩho andũ maikagia mathĩna mao mo nĩguo Rose gĩkinya haha thimũ iria ngũrũ ciuma nyingĩ mũno nĩthire kũndũ wĩra ndaga nĩthire gũkũ ndinendia ndagekoma ndinendia landlord ki andũ maikagia thĩna hau ona David oerwo mũtungatĩri uma gũkũ ona akĩrĩtwo camaria na hau anjĩra atĩrĩ ndagora hau yothi mwaka hoere kana na ndarĩgua akĩenda gũthiĩ aigua kĩrwo nĩ hinya ndamwĩra nĩ takataka ithuĩ andũ maige gĩko ũguo we tondũ we nĩo matiĩ kũrĩha thirĩ nĩtũithagia mwathani thirĩ ũrĩa atarĩkirie kũrĩha we nĩ kũrĩ maũndũ ũrĩhoyagĩra andũ makamona na we ndũngĩmona thira kwenda hoire Grace Mirera na arauga atĩrĩrĩ atĩ andũ a Ngai Pastor Gĩtonga ndĩmũira nĩ aiguagwo nĩ Ngai koguo ũcio nĩ mũndũ ũmwe wa mũira atĩ nĩ ũiguagwo amen Rose ndĩmũhoire niĩ Ngai na niĩ ngĩthiĩ kũimwo visa rĩ niĩ kaĩ nĩ nginya nĩndĩrerwo ĩ nĩ mwathani ũtukũ anyonirie mũthũngũ wĩna njini ngĩrwo ũcio nĩwe ũgakora na ndagakũhe ngĩũria mwathani nĩkĩ tondũ tũrĩkĩtie wĩra ũrĩa ndĩrenda koguo warĩ mũhe ũhoro nĩwe wa ndarĩ mwĩre nake wenda gũthiĩ mũrĩmo ũre na wĩra wa wĩra ũkũ ndũrĩkĩtie nĩ ndĩrenda chance ka gũthiĩ mũrĩmo ndingĩcokire na ihenya ngĩrwo na wĩra wa wĩra ũkũ ndũrĩkĩtie ũguo nĩ nginya ngĩthiĩ nĩ wamenya andũ kuo ndĩramenya ndĩkuona ngĩthiĩ kũrũgama harĩa rĩ ndũtirici-inĩ tũrĩa marũgamaga rĩ ngĩona mũthũngũ woka na njini ngĩmenya kwisha rĩu raya Ngai ndigetwo hau arĩ ndamwĩrete horĩ tũrĩa kwarĩa thomwo ndainũkire itarĩ ngĩkinya ũyũ Grace na ndamũhoera aroka okire nayo Ngai no we nduonire Pastor Mũkundi nĩ ndĩrakuona arauga ũtungata ũrabatara ũmĩrĩru mũingĩ na mũndũ gwĩtwo Mary Njoroge rathimwo mũno ndungata ya Ngai koguo andũ no Pastor Mũkundi gĩkũrathime mũno tũtithiraga biũ Pastor Mũkundi ona twatige kuona tumagĩra no tumagĩra no tumagĩra na ndakara mũno nĩ mayandĩko wĩho
wetagwo John Gitonga muthuri ucio niwe wambere kuhe wira Nairobi ndoka na amjira ndamaka tondu ndo ni uradirikana kuria Ngai akurutite niguo muthuri ucio ni anyitire mwana ni wanyumagiriria na ndio waje no riu ndio akenire muno kinyate ni ndirakena angikuona tondu ni njui haria umite hari mundu urakuria atiriri haha ati wenda ukura uthie murimo ugekia atia murimo na wira waku karuta mawira mangi taru ni ma biashara araigwa mwana tuika kinya wocimane na uri hagwo bia nyingi ukona mundu angithia ari uko na thimburi na ndaigwa gaithanga ni ndoranga 7 hari kire bora ithire ateitha koguo woraga nigetha ukatuike wacimani ndaigwa gatukira onyite thimburi na ndio ndina experience ndite kwira ucinda ndukire wacimani kanitha ine ndita ndora kure ndari wacimani ndathambagia cioro cia twana twa kisadi niko twakiria twada kwa tweka gati kioro tukaherithia riu ndo nagati kwa gutie twana ko muri no akwire utire na gwate akagutia twa tugu ndio ngende tikira twa tugithukia kiria kioro ta turia koguo ndio wate kuria tutinge ko twikuo riu ndathiaga thie twike wacimania ndanga karangira ithaka guthondora 70 no gona ati no ndumaheaga riu ngena visa ndathie haria ngeimwo na ngai angejo tukwa kuna twikiro ogoikara nginya kauga na ndahora mundu ungi agathie na wawera mundu ungi agathie na kire mwana kenda hoire wika wangu waturi kama kore wetagwo biri o hindi no we nyumba eno eraura hindo ndira kurirwo ri mwanake uyu wari muhingire nyumba wari indo ciake ciire twenda kwirire ri cioka ri gugicoka gacamania nake ngamwira mwathani akanja tamwira agathie agatumba ina agathie China kugira indo akona tari kurota ndio turi kibaru nake na ndio twamwitagira ndio nake ukage fast na nikugua mahiga ai Wekinya rake na kora mone ahohire. Ndio uri ahotire. Ndio uri ahotire. Ruko na kututa kabya twakuna kone mwire twako wetagwo Damaris. Murata bitu Damaris wathi mone kai. Tondu Damaris ni watu yagira shabashi. Kai. Akaikia muhuko. Na mwana ambaka wana yuma muhuko. Akaikia muhuko abo. Aikagia muhuko. Ere hiyo. Agokana agaturehera toni amenyaga thina uria murage niwe biu gitoka kibitie ndakuhe autia wira irio riu ni aratuimira tha mwitu wa wira ai agacamba ciraikia muhuko riu ero ndirathira mwana kete ni agathii China na Dubai ri tukire nake mwako-ini na agithire rosi bitu athire ku agithie Dubai gicoka agithie na we watigirwo na ngai na ndore ndagwika nawe ukohera ndeke kwira wira uyu ndungata cia Ngai ni wenda gota ukwate wenda uhoere andu maundu mekike niguo na we gwaku matirekika tondu we hayo uria Ngai arenda nawe niguo koguo no ngigeria gwetha njira wethe wagiriru mwena ungi angikorwo wititwo huduma-ini ugatongera huduma-ini kuu no kuo Ngai agagutongeria tondu Ngai ni akoragwo ena irio ciaku niguo ugira kumenya Ngai ari mubango ri Jona akimerio ni kiunguyu ri agikiriria ini ri mariko makiuga ni hari kiunguyu Ngai ahariirie ni undu wa gutwara Jona hari kiunguyu Ngai ekite atia ahariirie ni undu wa gutwara Jona uguo ri Ngai ni akoragwo atuhaririirie uga tugaikara ni thiruko twekwimenye niguo ma irosi bitu thengio muno mwiroreri wa Sky Kimbo ngwiraga hindi ciothe wona mutungateri Gitonga ukaiga kagacibo hakui ni tondu atuma baru citu tuciume ni tondu uria gituthekirie na riu ario guku ndirenda ambe aikirie nigetha agicoke na kiugo kia Ngai agikwire uria mwathani arakiuga muthenya wa umuthi ikara mitambo-ini uthie ng'enda-ini citu cia kuria YouTube utuike wa gusubscribe na ngwiraga wega ati guku Gikuyu kirauga usubscribe na atikiri thina tondu ni urakielewa ni go subscribe ikara mitambo-ini nie ngetwo Rose Praise Indiria ndari na thina na nduothe makidirika Jehova ndwadiganĩirie ndagwĩta ndĩ wajiguire Indiria ndari na thina
andu othe makidirika Jehova ndwatiganĩirie ndagwĩta ndĩ wachiguire ndiwe hinya wakwa ndiwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya ndiwe ũheaga hinya ndiwe hinya wakwa ndiwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya ndiwe ũheaga hinya Itari na kiene Jehova ngĩnjiguĩra tha ũkĩnduta mũtondo-inĩ na ruo rũingĩ rwa ngoro ndonago itarĩ na kiene Jehova ngĩnjiguĩra tha ndiwe hinya wakwa ndiwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya ndiwe ũheaga hinya ndiwe hinya wakwa ndiwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya ndiwe ũheaga hinya Mwenda rumirwo Jehova ũguo ngĩnyarara ngĩenda kwĩruta muoyo Jehova ũkĩnyũmĩrĩria wĩndĩ mwenda rumirwo Jehova ũguo ngĩnyarara ngĩenda kwĩruta muoyo Jehova ũkĩnyũmĩrĩria ndiwe hinya wakwa ndiwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya ndiwe ũheaga hinya ndiwe hinya wakwa ndiwe thayũ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndoro nĩ hinya ndiwe ũheaga hinya Watutire mathĩna-inĩ na ruo rwa kũnyararwo no ngĩndua mũndũ wa bata Jehova ndĩ mũrĩ hinya watutire mathĩna-inĩ na ruo rwa kũnyararwo no ngĩndua mũndũ wa bata wĩra wa Wocimani tondũ akĩrĩ qualified mwena wa Wocimani kũrĩa na gũkũ nĩ wagĩtigĩrĩire akĩheagwo 3,000 agakĩrĩrwo nĩ mũndũ kũrĩa arĩheagwo $1 cigana rĩu nĩkuo akĩendaga gũthiĩ no mwathani akĩmwĩra o kũu gatagatĩ-inĩ ka mathĩna nĩkuo ngũkũrathimĩra kũu nĩkuo ũkũnyonera kũu nĩkuo ngũgũtheremeria na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ũrakĩmuona thuti ĩrĩa arĩ nayo ti nyamũ ya gũkĩrorwo oro ũguo nĩ nyamũ ĩkĩumĩte handũ haraya tondũ Ngai witũ akũingĩria wĩrũ-inĩ nĩ andũ akũheranagia nao nowe atwaranaga nawe nginya ũgakiumĩra kũrĩa werũ-inĩ kana atĩa mũtungatĩri ũcio nĩ ũhoro wa ma ũcio nĩ ũhoro wa marũci witũ Ngai nĩ akoragwo na irio citũ nĩguo o tondũ ndakwĩra kĩũngũ kĩarĩ kĩharĩrie na Ngai nĩ amenyaga ũrĩa Jona arĩkinya Nineve akĩra kĩũngũ thiĩ nĩgetha ũthiĩ ũharĩrie mũndũ wĩtwo Jona rĩu mũthĩ nĩ ngwatwarie kiugo kĩrĩa gĩgũtuonia biũ thabarĩ na ũrĩa thiagwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 1:5 atĩrĩrĩ Joshua gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkahota gũgũtoria matukũ ma muoyo waku o ta ũrĩa ndakoragwo na Musa